kuratuika ati uthamaki uyu wiku urathira mweri wena na wehe hindi uraritie uhoro wa muthamaki wa thayo nima muthamaki wa niguo he mundu wa kwandikire atiriri hindi video twandikire twandikite yani he video twiriga gwikana he mundu akwandikira atiri comment-ini Simon koto ikayo wewe waku ati ukirihiri tweragwo tene heri tweragwo atiri tene atiriri he muthamaki gathamaka miaka 2 na nuthu he mundu akwandikire uguo thini wa comment ngimiona tini ndandikire na ndimu twakiragwo uguo ni acucu he muthamaki no ne ugakorwa mwisho muthamaki wa thayo wihande tondu acucu ni moy tu tubatie guikara ni woka thayo riu ni meragirwo muthamaki uguthamaka miaka 2 na nuthu niguo na mundu ucio ni wandikire ikinyite wega no kuhotekeke uthamaki ungi na ndukanine mweri uyu tugicokerera Ngai nikio kituhingaga na riu tu horo wa mwaka uyu kana njuge ndirona tatu irathia tu riu tu thaici 2025 ati uthamaki uyu kurathira mweri wena mwaka uyu nima nyita ni ndakura atiriri na nigo ndongerera atiriri nyita wega tugicokerera Ngai ona ndongeri na mweri uyu kuringana na riu atiriri nyita wega nika ndauga mweri wena uga atia ndauga tugicokerera Ngai ona mweri uyu ni munene unyite wega koguo andu nio mohete uthamaki utarige ke ngwire ni njira gukwira ni ithu turagia ruto giko nikio kiragia ruto anona riu ni ora maringi thirikari no menyire no nire niguo ni ma ni ithu turamugia tondu atiriri angikorwo ti ithu turamugia turagekirwo niki koguo atiriri ni ithu turatuma ahurwo tungicokera Ngai tutige na uteti ai mweri ni munene ni ati mundurume ndagirwo guthie kioro nyumba na agithoma muhari fulani wogaga ati Agasto Shakuri mathia magathika riu tufuate nginya maundu macio nyita wega mewero-ini nona Israeli mewero-ini ni kugirio magiragio ati mundu ndagathi uguo akirekagio uguo mundu athiage andu magikinyaga no nyita riu meragwo magathikaga no nyita hindi ra wathie kioro nyumba me nyumba ka makuo uguo matoro ni mairima ni makuo ni mai matoro irima na rafu muroto umage riu mekuria uguo tondu me hakuhi marakithio haha uguo makini na thiku igiri makero thamai andu cio no makikioro niki andu nikio meritwo magathika nigetha ndugakimatige iguru tari mangui andu magithi makinyaga riu kinyage mandu Yes, korothia murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakujitogeni muthenya wo muthi na ngwiraga ukeigua bi haria hagirire. Happy New Year. Muri okuo wega. Na Ngai ndamuhoera Ngai amurathime maundu mari utanahota ku achieve mwaka ucio rathirire. Mwaka uyu Ngai akuhotithie kuma achieve in Jesus name. So, karibuni sana muthenya wo muthi na twiguku studio ni Shishito. Na muthenya wo muthi ndina Mr. Rusho Mwangi na itanathie muno kana itanera Rusho tugeithie mwitikire ndimwenderie broti ndina cio na broti ciru ndigitie nini muno ugwa korwo wikarite hau ro uguo ni cigukuhituka kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kuria mwena wa Masinga ndagika nini kuma Matu town hau thutha wa Masinga town kundu kwina thitima mai maundu mothe town ire ni nene muno taru andu aria kwanza marathi ku magathi site makono ria kuhana marakena ukona mundu ya tufroti twiri ukaiguga ni agwaka haha he mundu roire ikemwe arime tondu tiri kuria ni mwega muno kundu guku ni kwega muno murata wakwa na tutiragutindika ona hanini bei ni ire ya kukata na panga kukata na soka shiringi 230 broti cia 50 by 100 hamwe na title na wakenda kurihana kindu tutaka installment plan ni shiringi 250 wigire deposit ya 100 balance uri hena mieri 6 niki wetereire murata wakwa nduhiu hena wihike na ihenya muno broti cicitana thira tukihuria na beno ya thimu mwana na idea na director 0727 004455 0727 004455 na nino waraniri na nina 0724 333313 for more information you can maundu maingi ate hi ni urenda guthie office ni urenda guthie site ni haria Ruiru town BD house third floor
mucere ku muthie site wenda guthie site ni muthenya oro wothe wenda guthie site ni muthenya oro wothe we wi kunene araniria na ithui tumenye ria tuguteithia eko wenda kugura broti na wi kunene ndi haha ni undu waku ni guguteithia maundu macio mothe muko karibu sana riu reke tukingire mwena uyu ungi tugeithio ni ruco na nigetha tuthie na mbere karibuni sana undu ungi thutha wa maundu maingi mathiete muno gwiko kiugaga atiriri ungimiona ungimietha noria umirite kana ungimietha anga noria umirite ungimiona wi maitho eni riu niguo heragwo ungimiona noria umirite yani ungimietha noria umirite umione wi maitho ni ndu urauga taru kwa muhiano oi mundu yemburi niwe wiyite na muretha nake ungimiona andu ri itheru riu Ngai agikena riu Ngai agikiona wega ni ndethire uhoro uyu ni ndawethire na tukiwetha ngiwetha ndi gatagati ka aria mauhithite na ngiwona Ngai agikorwo yani na njira nguhi nie ndiendaga kuria ng'ondu cia ithe witu nyendaga kuria aria mariaga ng'ondu riu gutiri uhoro muritu tocio tondu taru ngirora thiini wa mutituri thiere awoneke ni muruthi riu ni kuga we urenda kuria miruthi ni nyendaga kuria muruthi ugo we kasongo Wanyita karibu sana na ndakena guku ni kweru ni riu tuga mwaka mpya mambo mapya tukana na maundu meru ona kia kabogiuga muthenya mweru ni sawa riu ri niki tukiri mwaka mweru ni ndo wa mwaka uyu mwaka badu haya by the way karibu sana abogeithia ndu muri thayo ti muriega muri thayo eroreri na athikiriria Simon K official ngatho nyingi ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi tukorwo tugitereta ndereti ino kahora na nitugaga wega taru ni kuraumira maundu maingi muno moru ni kuraumira scammer in the name yo horo uyu ni kuraumira scammer na yani me in the name horo uyu twaragia no ni tondu ni tumerite horo uyu kwa kahinda makawo matithikagiriria mundu handu oke athikiriria kurumana ugere siragia ngeka kiri na gutire kindu mundu etitio giake wanyita handu mundu athikiririe nigetha undu ucio gikinya agakorwo agitaukwo taru he undu Jesu uga akauga atiriri uhoro ndamuhe uhoro uyu nigetha ungigakinya mukaririkana ndamwire na nigetha mukahota kurugama riu ndirahe andu uhoro utanakinya na ugakinya na ukona ni mathererio na ukona ni makuo ni kiguo nona riu gakorwo atiriri marenda uhoro uyu urwire riera-ini atia nikio njira mundu atiriri mundu ni atigirire ni share ritwa riria ririgie na d subscribed ririgie na d na tuthie na mbere thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi na okorwo mundu ena kiuria akoria wega ni tugucokia taru ngikora kiuria taru kwa muhiano ngikora taru ngitumirwo kiuria tiru ni no ndumirwo kiuria njuge ndigucokia niguo no ndigwiciria we no utumirwo kiuria unjiguire tha ndingikui ona nicio ndenda kurora no rio kiuria unjiguire tha ati wonage kiuria tiki hari uguo na nduranjuria na ni njugire no menye tiriri ni hingurire raini ndauga ati ni hingurire hada ndauga njurio wanyita uria wothe ndirauga mundu ni atiga kwaria na hau ni enge athia mundu ni anjurie wanyita ni njurio kiuria kiriku ni njurio kiuria kiu riu ungi no honde kiuria ndirorio na ni ndiroiga uguo wage kunjuria ndu bati kuria koguo mundu handu wa guikara uguo athukite tukite githithi eti kiuria very true he kiuria ngwenda kwamba gukuria kiambere ndakwira twi mwaka mweru guga ni muthenya mweru na he ndi turari na muhunjia witagwo Ambassador Kinkin aranjira vendetĩkĩtie ũhoro wa kũroga mwaka na no nyende kũigua mawoni maku ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio tondũ ndinamenya kĩrĩa gĩatũma ũnjĩre atĩ nĩ mũthenya mwerũ ti mwaka mwerũ hĩndĩ ndĩrataragĩria ngakwĩra ũhoro wĩgiĩ mĩeri ngakwĩra September nĩ mweri wa 7 koguo na njĩra nguhĩ nĩ ndakũhete anja ĩyo tondũ nĩ kuuga mwaka ti mũrũgu but is it good na mwaka kũringana na Ngai ũrogaga riũa rĩa yani muthenya
tondu ti mwaka ugwika ati muthenya urukaga riũa rĩathũa riũa rĩthũa thinacara na muthenya ũcio waingĩra angĩkorwo nĩ mwaka mwerũ mweri ũbatiĩ gũkorwo wĩ ndĩka kĩhiga kĩho kĩonekaga no gĩtiramũrĩka tiga kĩhiga kĩu he kĩhiga kĩu na he ũndũ kĩhiga kĩu gĩkoragwo mũthenya ũngĩ gakorwo kĩna kamũkurura ndũrona ũguo gũtirĩ kĩhiga kĩa mweri kĩonekaga riũa rĩgĩthũa ũkarĩona ũkona kĩhiga no gĩtirĩ na ũtheri rĩu ndĩuga ũhoro wa kĩhiga rĩrĩa kĩhiga kĩu gĩkoragwo gĩtarĩ na ũtheri nĩ mũthenya wa mũico wa mweri rĩu gĩkagĩa kaũtheri ũcio nĩguo mweri wa mbere nĩ mũthenya wa mbere gĩkagĩa kaũtheri ka mbere kamũkurura kĩhiga kĩu gĩgĩthũa ũgakĩona kĩharĩa kwĩna kĩũtheri ti gĩakĩo nĩ ũtheri wa riũa tondũ gũtirĩ kũratuka no kĩhiga kĩu ona gwatuka nĩ ũkuona gĩtiramũrĩ ũkona nĩ kĩora gĩtiramũrĩka no rĩrĩ mũthenya wa mbere kĩhiga kĩu ũguo gĩkorwo kĩna kaũtheri kacere gacindana ũguo kĩna kĩ kĩna kaũtheri kĩna ĩyo nĩ tariki ĩmwe kũringana na Ngai nanyita na nĩ batiĩ ũkĩrũga mwaka gũkorwo imenyithie cia igũrũ cionanie rĩu mũthĩ ũngĩrũgama ũrore gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tondũ tũtirĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ yani twĩ mĩeri-inĩ photocopy twĩ ihinda-inĩ photocopy yani ti mahinda marĩa Ngai atuĩte na bado ũngĩthikĩrĩria ndaiguire yani o hau tondũ kĩũria no tondũ nĩ akĩũragio kĩũria kũringana na mũndũ ũrĩa warehe ngona nĩ rĩu ndĩrorio kĩũria kũringana na mũndũ ũrĩa muma nake nĩ aragwetaga ũhoro wĩgiĩ ciathĩ mũgwanja na arauga atĩ twĩ gĩathĩ gĩa Pentecostal ndiũka nĩ wathikagĩrĩria agwire gĩathĩ gĩa Pentecostal nĩkĩo tũrĩ tũtirĩ gĩathĩ-inĩ gĩa Pentecostal tũraumire gĩathĩ gĩa ithũnũ gĩathĩ gĩa ithũnũ gĩkoragwo kĩ mweri wa hau wa 10 na nĩguo ũkaga mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa Biblia manyita twĩ mweri wa mũgwanja gĩathĩ kĩa mbere gĩũkaga hĩndĩ ya Bathaka gĩathĩ gĩa kerĩ gĩkoragwo gĩ kĩu gĩa Pentecostal gĩathĩ gĩa Karumbeta gĩa Karumbeta gĩũkaga rĩ gĩũkaga na kũrĩa mweri wa mũgwanja nĩkĩo nĩ kĩrĩga kwĩna ni wĩ ciathĩ ũguo manyita hena ciathĩ mũgwanja na ciathĩ icio cimanishaga nĩ cia watho nĩ ũrĩa Ngai athanĩte nĩ ciathĩ iria Ngai athanĩte itũngano ũngĩthoma Arabi 23 nĩ ciathĩ iria Ngai athanĩte rĩu Ngai ndũbatiĩ rĩrĩ gũkorwo na indo cianyu mũra celebrate atĩ ta birthday na andũ mũbatiĩ gũkorwo mũgĩ celebrate ciathĩ cia Ngai kĩmwe gĩa ciathĩ cia Ngai ũguo rĩu nĩ Bathaka na ndĩ hau ũguo nĩ ndĩrandirikana comment-inĩ na andũ matige wana mũndũ akathikĩrĩria nĩ ate tũroiga ti mũndũ nĩ atigaga agoka agathikĩrĩria kiugo kĩmwe akanjia gũkomenti na ndathikĩrĩirie nĩ ndaugire atĩ gĩathĩ gĩa Bathaka watho wakĩo gĩbatiĩ mũndũ arĩe mũgate ũtarĩ mũimbie no ndigana kiugo ũguo he mũndũ wa commentire akiuga atĩ ndũgirĩtio kũrĩa mbofurũ atĩ ũgirĩtio ndawa ya kũimbia na ndawa ya kũimbia nĩ ũhinga tanyita wega watho nĩ njugaga ũhoro nĩ maita merĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai nĩ maita maigana nĩ maita merĩ nĩ tũrĩ ũhoro wa kĩmwĩrĩ na wa kĩroho unyite wega na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa physical na spiritual physical nĩ ndũkorage kũrakaranĩra nĩ spiritual ndĩ sawa koguo ũngĩoka ũgirio ũngĩrwo ndũkona ũragane ũke ũigue mũndũ ũngĩ arakuotia akauga atĩ ti kũraga na ũguo kũrenga ngingo nĩ kũrakaranĩra mũndũ ũcio nĩ aramenya ũrĩa arauga tondũ atĩrĩrĩ wa mbere ũgirĩtio physical ũgacoka ũkagirio spiritual nĩgetha ũthere kwa mũhiano ũngĩkorwo ararĩ gĩtharia wanyita ũthia na mũtaratara ũyũ wambaga gũtiga gũtharia kuoya mũtumia wene mũgakoma nake tu ũgatiga rĩu nginya kwĩrirĩria nginya ũngĩona mũtumia ahĩtũka rĩu na rĩu ũgatiga kĩũndũ kĩu gĩtirĩ ho ndĩkaranyita rĩu wambaga gũtiga kwĩrirĩria aca wambaga gũtiga physical tanyi kwa mũhiano reke ngwĩre ũngĩrutwo koinange ingĩthiĩ kũruta mũndũ koinange ndingĩmũruta ndĩmwĩre ndakanecirie kwamba kũmũruta kuo ambe atige na ũmenye no areciria akona hĩ na nĩ ndatembia kwa mũhiano mũici ũrĩa mũndũ ũrĩa warĩ wa tuge wa mathandũkũ ndatuge ndauge nĩ ahonoka
aikarangite nĩ athiaga ũguo akona ithandũkũ akona mũndũ mũng'ania thikũ nĩ tu ugaga kona atĩrĩrĩ atĩ cio nĩ mbia ciora mũndũ ũcio ndarĩ arakinya injiri-inĩ no nĩ akinyĩte watho-inĩ tondũ araiya mathandũkũ nĩ wanyita ũhoro wa injiri ũkaga after kũhingia wa tondũ watho nĩ mũhũthũ nĩ 1/10 ya injiri injiri ĩrakũnyita ndũgecirie kuna watho na watho ũrauga ndũkaune watho nĩ wanyita koguo atĩrĩrĩ tũcoke haha ndawa gĩathĩ gĩa Bathaka ngwĩra ũrĩa kĩamaanishaga gĩathĩ kĩu gĩa Bathaka kĩamaanishaga ũũ gĩathĩ kĩu nĩkĩo kĩa mbere harĩa Ngai akĩruta ciana cia Isiraeli Misiri na Ngai amarutire na irĩra cia watho arutire na kĩ na irĩra cia watho Ngai ndahũthĩrire kĩama kũruta andũ acio Misiri ndahũthĩrire kĩama harĩo nyita wega tondũ andũ nĩmakwanja gũkuĩti nyita ũrĩa ndĩroiga ciana cia Isiraeli kũringa iria gĩtiarĩ kĩama nĩkĩ kĩama kĩarĩ kweheria maĩ o matiageragĩra kĩama-inĩ ũnyite wega kĩama kĩngĩarĩ rĩrĩ o moke magerete maĩ igũrũ na matirikĩre ndĩkona tonyero ndĩroiga koguo Ngai ahũthĩrire kĩama akĩũmia thĩ akĩũmia iria rĩgĩtuĩka bara koguo arĩa maragera bara matiragera kĩama igũrũ ndĩkona nyita yani kũgera kũu gũtiarĩ kĩama kũgera kwao kũhĩtũkĩra hau gĩtiarĩ kĩama gũthondeka bara nĩkuo kwarĩ kĩama nĩguo nĩtwanyita rĩu nĩ atĩ nĩnyita ndĩroiga nĩ ũndũ andũ abingi nĩ makorwo na macungu mũno na makageria kũrũa na njĩra ciothe kĩnyita wega gĩathĩ kĩu ũguo nĩkĩo gĩathĩ kĩa watho gĩathĩ gĩa Bathaka nĩkĩo kĩa watho kĩa kĩ yani gĩa celebrate ũkũri wa watho rĩrĩ twanyitana andũ acio merirwo nĩkĩ matikarĩe mĩgate ĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa Ngai aheanire hĩndĩ ĩyo kĩhinda-inĩ kĩu Ngai auga ndũkaiye hatiramaanisha ũndũ ũngĩ ndĩrabatara gũbabanua yani maheirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ watho nĩ mũgate ũtarĩ ndawa ya kũimbia Ngai akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhĩtagia ritho ũndũ mũna ritho rĩrutwo ndamaanishaga rĩhingwo wĩkĩre tepu nĩrĩigĩrĩrwo ha na tirĩtũrwo rĩrutwo aheanire ũhoro na njĩra nguhĩ gĩathĩ kĩa watho wa ritirarĩ ũguo hatirĩ kũgemereria ndawa ya kũimbia rĩu nĩ ĩroka kũgemereria nĩ kũgemereria rĩu atĩrĩrĩ Jesũ akĩaria no nyita wega Jesũ akĩaria ũguo atĩrĩrĩ mwĩmenyererei ndawa ya kũimbia mĩgate ya Farisai nĩ kuga atĩa ufafanuzi ũrĩa wa watho nĩ maraũgemia nĩ wanyita rĩu mũndũ ageciria atĩ ndĩrauga ũguo ta itarĩ na mũtwe mwega nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩroiga rĩu kĩnyite wega matigeke atĩa tondũ magemagia atĩa yarĩ mĩkora nĩ mathiaga makĩria koguo ũkerwo atĩrĩrĩ wĩmenyerere ti wĩmenyerere wĩikare wĩhũgĩte ũũ nĩ wĩikare na watho nĩgetha ũmenye harĩa marakũthiora ũndũ ũmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũru nĩ ũru gũthaka na thimũ ya Saimo tũnyite wega nĩ ũru gũthaka na thimũ ya Saimo no ti ũru gũthaka na Saimo ũguo nĩguo marutanaga na Saimo nĩwe ena thimũ ĩrĩkũ ũgĩthakĩte na thimũ ndũgĩthakĩte na niĩ ũthakĩte na Saimo ndũthakĩte nginya na thimũ hamwe ũthakĩte na indo ona wathaka na thimũ wagĩthaka na niĩ ti ũguo na njĩra nguhĩ ndauga atĩrĩrĩ rĩu guoti direct ũrĩa moigaga atĩrĩrĩ ndũbatiĩ gũthaka na kĩndũ kĩ mathabahu-inĩ wanyita kĩndũ kĩrĩa kĩamũrĩirwo Ngai ndũbatiĩ gwĩka atĩa no ũthake na mathabahu no ũthake na hekarũ ng'ima nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ndũbatiĩ gũthaka na kiugo kĩa Ngai no ũthake na Ngai kana ndũbatiĩ kwa mũhiano wĩrwo atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kwĩhĩta yani nĩ kĩrĩkũ kĩnene ũrore wega ndũbatiĩ kwĩhĩta na Ngai no wĩhĩte na igũrũ nĩkuo Ngai arĩ no kĩu nĩkĩo meragwo
tondu maundu macio mawaingĩria bado no hinga koguo ti hinga ndawa ya kũimbia ndirikona nyita tondu atĩ nĩ ũbabanuzi wao wakĩrĩra ũrerwo twĩmenyerere koguo gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie tũkũngũĩre ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ kĩa watho na njĩra ya kũrĩa mĩgate tondu kiugo nĩ mũgate kĩte yani nĩ tũreka ũguo ritirarĩ tũrĩe mũgate ũtarĩ mwĩkĩre ndawa ya kũimbia thikũ 7 kũ nĩguo gũkũngũĩra gĩathĩ kĩa watho ndawa ĩtarĩ njĩkĩre kĩ kĩu nĩ kĩmwĩrĩ watho-inĩ nakĩo kĩroho nĩ kuga tũtikoe kiugo tuonganĩrie na maũndũ mangĩ maitũ tũbuate kiugo ũrĩa gĩtariĩ tũtikagemie nanyita kuga tũtikagemie kiugo nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ augĩte ndũkarĩe ngũrwe ndũkanjie kuga no ũmĩhoere kũ nĩ kũkagemia kiugo kũ nĩ gũgĩkĩra ndawa ya kũimbia ikihoyagirwo igathera nĩguo rĩu andũ arĩa mekaga ũguo nĩ mekĩrĩte ndawa ya kũimbia kiugo no nderethera maita merĩ no gĩathĩ kĩrĩ ũguo nĩ direct tũrĩe tũkũngũĩre tũrĩkũngũagĩra nĩ Ngai augire tũkũngũagĩre gĩathĩ kĩu tathoma Rabi 23 thiĩ kũgoro tarĩ tũrĩ thomaga imandĩko wega mũtikahenio yani reke ngĩkwĩre haha tũroka tũkoiga nĩ tũrio ciũria ngĩkanyita nĩ tũrio kĩ nĩ tũrio ciũria no rĩu mũndũ akona atĩrĩrĩ ndekũria kĩũria nĩ kũrumana ekũrumana Arabi 23 nĩ kwanjia mwe rĩuga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ ciathĩ cia Jehova iria ciathanĩtwo o iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa atĩ nĩ itũngano nyamũre ciathĩ icio nĩ niĩ ndĩciathanĩte wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6 no wathanĩte ciathĩ icio nĩ Ngai wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6 no rĩrĩ mũthenya wa 7 nĩ thabatũ ya kũhurũka nĩ tũtigio kora atĩ mũndũ akĩanjia gũkwĩra ciathĩ cia Ngai anjia igwe rĩu akĩanjia Fuji Sarakasi werwo nĩ how it direct gĩathĩ kĩa mbere nĩ kĩ ũtĩe mũthenya wa thabatũ kiu nĩ Ngai gĩathĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩathĩ nĩ ndĩti na njĩra nguhĩ andũ arĩa maraera waruga ĩno ya juju gĩathĩ nĩ ndĩti anyita ndĩti tuge nĩ mũtamwĩrane na mũndũ fulani ndĩti ũrĩa mwĩraga atĩrĩrĩ mũkĩra na mũndũ nĩ mũgũcemania hana iguo nĩguo kuga atĩ mwĩna gĩathĩ na mũndũ fulani ndĩbaranyita mwĩna ka meeting kiu nĩ gĩathĩ rĩu Ngai nĩ twarĩ Ngai nĩ arĩkanĩire na andũ tũcemanagie rĩ na kiu nĩ gĩathĩ kĩa Ngai ndikana nyita gĩathĩ nĩ ndĩti njĩra mbere o kũhurũka ki na ũtuĩke wa gĩtũngano kĩamũre mũthenya ũcio koguo kĩndũ kĩa number 1 nĩ kĩ mũtĩe mũthenya ũcio na njĩra yake ya kũhurũka number 2 nĩko kũhuru number 1 nĩ kũhurũka number 2 nĩ gĩtũngano kĩamũre gĩtũngano kĩamũre nĩ kĩ nĩ getha Saimo wakorwo ũkiuma thakame ndũgathiĩ nĩkĩo kĩamũre nigetha mwakorwo Mathayo 23 nĩ andũ mendete New Testament Mathayo 23 5:23 mwakorwo mũhitanĩtie na brother yaku na brother ti ũrĩa mũciaranĩirwo nĩ mũndũ mwĩ yani mũrũ wa thoguo nĩ wĩtagwo thĩinĩ wa ũhoro mũrũ wa thoguo nĩ mũndũ mwĩ ũhoro-inĩ ndũgathiĩ nĩkĩo gĩtagwo gĩtũngano kĩamũre ũmũthĩ nĩ andũ aigana maratiga mũndũ ahũra mũtumia wake agathiĩ kanitha agathiĩ kũhunjia kau nĩ kawaida ona hatikĩrĩ atĩ ya mwĩrĩ kũrutagwo na kĩ na mwĩrĩ Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 23 Mathayo 5:23 aroiga ũguo wakorwo wĩna kĩheo kũrutĩra Ngai ũririkane he mũndũ mũtaiguithanĩtie wambe wige hau ũthiũka wambe mũthĩ mũigaiguithanie koguo na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ ũtanathiĩ kĩgongona-inĩ he maũndũ mĩtaratara ũrabatara gũbua no ũhoro wĩgiĩ kũhurũka hatirĩ mĩtaratara nĩ kũhurũka okorwo ndũrĩ sawa ihurũka ku mũciĩ no atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ uge atĩrĩrĩ tondũ ndirĩ sawa nĩ nduka ngũhingũra ndikona nyita na mbere njĩre andũ atĩrĩrĩ no Ngai ndi atĩ ahurũkire agĩthiĩ kanitha no Ngai aondire ũndũ ũcio tondũ we mwenyewe nĩ wekire mũmbi nĩ wekire kĩũmbe gĩkĩrega nĩona kĩũmbe gĩtireka no mũmbi we mwenyewe nĩ wekire nĩwe watho nona wiki
ngai no wathondekire cycle ino ya wiki kio nikio gitumi kia wiki ithiko citå ngä taraga å non stop no rå gä tå mi kä a wiki nä å ndå wa kä kä athä kä u kä a mbere kä a ngai wiki nä ngai wa miumbire ĩni ina thikå 6 mũgwanja na ya mũgwanja ya kå hurũka ngai nä wombire å guo angä korwo nä å ratara wiki angä korwo ndå ragä batara angä korwo ndå ratara yani må ndå atarahurũka agä batiä gå thiä ona ndabatiä kuga atä nä mandäkana nä rä nä gå thiä gå thiä ucio mutikarute wira o muthemba ona uriku tondu ni thabatũ ituĩtwo ya Jehova kogo thabatũ nĩ ya ndũrĩ tiriri nyambe ngũrie tiriri thabatũ nĩ ya mũndũ kana nĩ ya ngai na rĩu ĩndũ iguaga andũ makiuga tiriri rĩu self faith nĩ mũthenya wakwa wa kũhurũka nĩ ũmũthĩ nĩguo andũ makiuga ũguo no tũbatiĩ kũhurũka mũthenya wao wa ngai na rĩu tũhurũkaga wao wa witũ arabu tuthiĩ na mbere okay ici nĩcio cia thĩ iria ciathanĩtwo cia Jehova naguo ũguo nĩ ta kuga itũngano nyamũre iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio ihinda rĩacio rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩakinya mweri wa mbere mũthenya wa 14 waguo hwaĩ-inĩ gũtana tukarĩ nĩguo Pathaka ya Jehova ĩkambĩrĩrio mweri wa mbere wambagia rĩ mweri wa mbere rĩu nĩ Abibru anjagia na hau mweri wetatũ wena kũringana rĩu na rĩu kũringana na mweri ũcio wa Biblia hĩndĩ ya Pathaka ĩkorwo ĩtigĩtie thikũ 14 naguo mũthenya wa 15 wa mweri oro ũcio nĩguo wa gĩathĩ kĩa Jehova kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie mũkamĩrĩaga mĩthenya mũgwanja na rĩrĩ mũthenya wa mbere nĩ mũkagĩa na gĩtũngano kĩamũre na mũtikaruta wĩra no rĩu akĩrĩa andũ Isiraeli meragwo ũguo atĩrĩrĩ kokĩ nĩ sa andũ ake nĩ andũ Isiraeli meragwo ũguo gĩthiĩ mathayo nĩ ndũ nĩ Jesũ mathayo ĩyo mathayo cigana mathayo 15 anja 22 iki bible ino yakwa muthire gucia kuhingura nĩ hũthagĩra data gĩtũkĩrĩ na wifi gũkũ mathayo 15:22 15:22 ikauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mutumia mũkanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ njiguĩra tha Mwathani we mũrũ wa Daudi mwarĩ wakwa nĩanyitĩtwo nĩ ndaimono ũru nowe ndaigana kũmũcokeria ona kiugo kĩmwe nao arutwo ake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ mwĩre athiĩ tondũ nĩ arakaya agĩtũrũmagĩrĩra nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli itiguo kinya hau agĩkorwo ndũkũigua maũndũ macio ona Jesũ tiga nake nĩkĩ Jesũ akiuga atũmĩtwo kũrĩ arĩa mena maũndũ marĩa marĩkũ nĩ macio wa gũthomaga harĩa ũgana ma Isiraeli hatirĩ handũ magwĩtwo haha ti ũguo Jesũ arauga atũmĩtwo kũrĩ andũ acio tu tacokio ũrĩa ajeyo arauga aracokire mũtumia arera mũtumia nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli na rĩu mũndũ aroya Jesũ nĩkĩ no Jesũ no wanyu Jesũ no wanyu no wathoti wanyu ũhoro ũyũ Marusho Jesũ no wanyu no wathoti wao ti witũ no augire ũguo no waheanire rũtha andũ gũthiĩ kwĩ Jesũ no aheanire rũtha ongerera rĩandĩko rĩngĩ Johana 5 Johana 5 kwanjia 41 46 na 47 tũbani kwanja nĩgetha rĩu ndĩrenda kũrĩha kiugo kĩu na one no gekaga ũguo no ũguo weka akũnjĩra kĩrĩtwo ũguo ũgekaga ũguo koria kĩũria ũguo nĩgetha mwĩroreria akanyita
tondu he muriroreria ara hena njeo ni uria cio uria ngina njure uria ngina njure amu mungitikitie Musa ni mwanjitikitie tondu we uguthoma wega amu mungitikitie Musa ni mwanjitikia asa ithoma amu mungitikitie Musa nie mwanjitikia ni tondu ni uhoro wakwa andikire no riri akorwo mutitikitie mohoro macio we andikire ni ciugo ciakwa mugagi ciitikia atiriri no ngihota kurumirira ciugo cia Jesu atoe ciugo cia Musa no riu rito no njira nguri ciuria ri maundu maria mothe Musa urenda kuga augire ni mutwagirwo no kurumirira niguo Jesu iga ona ndanauga watho ndanauga watho twahunjitie auga Musa kira Musa andikire muno oi akiuga atiriri ye ati mundurume ndagirwo guthie kioro nyumba na agithoma muhari fulani wogaga ati agasto shakuri mathia magathika riu tufuate nginya maundu macio nyita wega mewero-ini nona Israeli mewero-ini ni kugirio magiragio ati mundu ndagathi uguo akirekagio uguo mundu athiage andu magikinyaga no nyita riu meragwo magathikaga no nyita hindira wathie kioro nyumba me nyumba ka maku uguo matoro ni mairima ni maku ni mai matoro irima na rafu muroto umage riu mekuria uguo tondu me hakuhi marakithio haha uguo makeni na thiku igiri makero thamai andu cio no make kioro niki andu nikio meritwo magathika nigetha ndugakimatige iguru tari mangui andu magithi makinyaga riu kinyage mandu no nyita gitumi niki ni toria kanyau gekaga riu kanyau kiena mutugo uguo maundu kenjenjaga uguo kanyau kenjenjaga uguo ma Musa no nginya tumafuate maundu maria Musa yaheirwo nimo nimo mutugo wa Ngai he muini wa inirete riri ati na tondu na me ungimukinyira ningi age gubuata na tondu Musa ni etikirikite hari we wa muonirie mithire yaku uri atari gutiri mundu ungi wonirio gutiri mundu ungi ngikora nyita gutiri mundu ungi thiini wa thi wonirio full gafuku ke kagima koria Ngai endaga ni Musa na maundu maria mothe Ngai maundu maria mothe mathanirwo ni Musa na Ngai wathanite nego no ni undu wa mwiroreri ke njurie kiuria ndiyurie na niki uhoro wigie ritho riume ritho nigo tufatie gwika thaici bas I was coming to that point riu nderekereria munjurie ciuria mutiranjuria urakora andu matigite riu ndo bidi ndiraingira mwena ngina wa kuyuria ni ringi ndonire ndirakuria ciuria ngero we mukira reke rucio tuhe uhoro ni ubatie kuria kiuria riu by the way ta njokeria hau riu thaici ri ta wega tondu ritho ritikiumaga ritho ri thiini wa maundu macio waigua igua ni kiria Musa andikire thiini wa maundu ma Musa mari maundu matatu kwari mathani irera cia watho na matua ma cira Saimo ugithi kuhunjiria andu nduriri andu matoi Ngai andu cio ni moi Ngai kwanza wathi kuhunjiria andu matoi Ngai woyaga watho ukaiga moko-ini ma mundu ucio ungi tondu mundu ucio oi mundu ucio ungi gukira Ngai nitwanyita ndiraiga kwa muhiano ingenda kuri andu nigetha metigire mambaga watho ucio kuigwo moko-ini mao enyewe ona mundu akihia muhure ruhi ndikana nyita nigetha andu ucio mambe mathie karugendo ga gutaukwo Ngai nigetha judgment icokio moko-ini ma Ngai koguo kiria Jesu wekire ni gucokia judgment moko-ini ma Ngai murutani ritho arutagwo riu ni Ngai na kabonoge ona kaborutwo ni andu kaborutwo ni andu to Ngai no akurute na akaruta ciana ciaku Ngai ni haritu na no ciana ciaku itiarutagwo ni aria we no warutagwo nona ndikana nyita na njira nguya atiriri tarora wega guonia undu wazi Saimo injiri na watho itihanaine na injiri ni njuru ni mwaki kwi watho eni uira ni mwaki kenjuge ndo wite uira uira ni mwaki uira wa Jesu ni mwaki gukira watho
watho wagiragia mundu ndagatharie uira uragiria ndukerire no nä rä u gå tuä ka Jesu nä okire agä tå hingä ria maå ndå macio mothe nyitawe ndario horo wa Jesu rä u ndario horo wa Jesu tå thomere Mathayo 5:27 nä getha hatikagä rä rä gä tikagä tarä ithuä tå roiga Mathayo 5:27 rauga atä rä rä na rä u Mathayo nä ndå Mathayo nä yaå nä Jesu aragia nä må iguä te atä nä kweranirwo å ndå kanatharanie kweranä two atä a ndå kanatharanie no nä ngå mwä ra atä no niä ngå mwä ra o må ndå o wothe o må ndå o wothe å ngä rora må ndå wa nja na mwä rirä rie nä arä tie gå tharia nake ngoro-inä yake na rä rä kå ngä tuä ka nä å guo koguo atä rä rä gå tharia atä kå ngä tuä ka atä ritho rä aku rä a å rä o nä rä a gå kå hä ngithia rä kå re u nä haritå nyita wega kå ringana na watho kuna watho nä gå tharia kå ringana na injiri nä kwä rirä ria nä twanyita he example ä ngä thomera 21 Mathayo 5 21 nä må iguä te atä arä a tene nä merirwo ndå kanoragane na må ndå å rä a å koragana no kinya atuä ke wa gå cirithio no niä ngå mwä ra atä må ndå o wothe å rä a å karakaria må rå wa ithe å karakarä ra må rå wa ithe no kinya atuä ke wa gå cirithio atä rä rä Jesu arenda å rage kana Jesu no nä å gå kinya kå raga arenda wä ke atä å tuä ke mwä hia å rakare kå rakarä ra må ndå tu nä kå iganu kå ringana na Jesu nä watho å rä kå Jesu atå hingä irie tondå ugire atä rä haha maugaga atä rä rä oka gwä kä ra watho å rä a hinya na ndä rekä ra nä kuga tathiä na mbere nä atå hingä irie maå ndå macio atä a tatå thiä na mbere thiä na mbere no niä ngå mwä ra atä må ndå wothe å rä a å kahaya no kinya atä ningä o må ndå å rä a å ngä ra må rå wa ithe we ndå rä bata atä we ndå rä bata nä agatuä ka wa gå cirithio kä ama nake å rä a å ngiuga we wä må kä gu kuga wä må kä gu ti wega nä agatuä ka wa gå ikio mwaki inä wa jehanamu må ndå wa kuga nä må kä gu nä aracira ngå rä atä rä rä Musa ekwendaga wä ke ndå geke atä a thä inä wa topic ä yo ndå koragane Jesu arenda ndå geke atä a rekere må ndå nä må kä gu kai må ndå wakwä ra må ndå nä må kä gu agathiä kwa ngoma nä moki nä express kå ringana na Jesu nä tåranyitana rä u ngorä atä rä rä Jesu na Musa no må hå thå kä nyite wega kå rakarä ra må ndå no menye ĩtongore ũndakarire na ndiramenya ũhithe koguo atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrakinya kũrakarĩra mũndũ nĩ ũru kana tuge kwĩririria nĩ kũru kũrora mũndũ ũguo mwĩriririe no ũmenyeke nĩ andũ no ũmenyeke atĩ nĩ weririria mũtumia wakwa ndũngĩmenyeka koguo atĩrĩrĩ cira ũcio ũngĩtuo nũ nĩ Jesu nĩ Ngai rĩu no ũcirirwo gĩ spiritually na nikio eheria rĩu ihiga tondũ andũ aya rĩu already nĩ mathikĩte gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe ũngĩnyitwo rĩu nyita wega akora andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ watharia nĩ ũkũhũrwo na mahiga koguo ona rĩu andũ nĩ memenyereire gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũratharia rĩu matwarwo next level ya gũbutagwo nĩ Ngai mwahĩtia ndikona nyita koguo nĩ ũhoro wa hũtha kana nĩ kũritũha waritũha makĩria na rĩu ũyũ nũ ugaga atĩ nĩ atũhingĩria twahingĩrio kũ ndikona nyita koguo atĩrĩrĩ koguo rora wega na rĩu nĩ ngwĩrwo atĩ ndĩna ũrutani no Jesu nĩ oroiga direct haha thirikarĩte ũguo ndĩrona comment atĩrĩrĩ
na henge hago ndona atiriri akauga ati New Testament ndiandikirwo ni Roma bas iyo na niyo kaguthomete haha ha ediriksi ikiri ngina kora ku ngina na kugu kukiri na kuria na kuria uguo ngina gwikiria ikiri kira ikiri orova iri ova uigarite ati ni ndiugire ati yandikirwo ni Roma ndaugire yandikirwo moko-ini ma Roma Jesu agioka Roma ikuo kogo maundu macio mothe magikika Roma ikuo na ngicoka ngiuga atiriri mandiko maingi unyite wega thiini wa New Testament mandikitwo ni Roma mandiko maingi na ngwire wega atiriri he muthuri umwe niturioka twariririe wandikaga marua makahitukirio thiini wa council ya Roma nigetha mahitukio na ni thiini wa mabuku meho ni kwandikitwo document icio cieho uria andika makamba makahitukirio kuri andu fulani nigetha moneke kana ni mesawa arafu ni magatwarwo kuri andu magatumwo kuri andu ndigoro nyita kugo tete ni kugesi ndiragesi kana kuripuka atomo the what do you mean is this atomo yes ni marutire horo cio ni no romance ni omoyaga bado mageka ati itiguo na riri na bado Roma ina mayo kado oyandike ni makama name ku uguo makanemu maya ni magukuma uguo tarugo ya tiriri ifukuta ria fitai ifukuria fitai fita wa mbere ni Petro wa mbere ina chapter ta 5 na chapter ya 5 niguo rauga atiriri tumarwa tutuni ndamwandikira tonini ku kogo Petro no maingi kana we manini no rumane maigana na maingi kana manini nyita wega ugakorwo hena thina Petro ndoi rugeyo Petro ndoi kigiriki nitore ungiandikirwo mundu mwire akwandikire marua ati tete twenda gutumira ruto marua tumutumire naki na gikarijini yani naki tuge naki karijini ni ruga nyingi na kinandi igwa nyita mundu ukandikana ukaria na gikuyu agakwandikira na kinandi ugo ni agutiga maundu maingi muno ndirenda ngwire witakataka ti uguo ni wandika we ngwire we wikasongo na riu atiriri no ndi tiguo kugaga uguo ati kwi mu president witu mutie uniguo urandika we we kana we kinandi we ndui wikasongo we ndui ugiuka ugite kugirwo ngwendete muno ni tuguthuire muno ndigona nyita hagekirwo ki na thiini wa maumaro wa mau mafitai nikio urakora hena maundu mararwa na maria Jesu augire ndo naranyita uri ndiraiga ma Petro ni tondu ni kwandiki ni turi ukatumaririe unyite wega kogo hena maundu matumo ndirarega na hena maundu ma Jesu we mwenyewe taru nguri atiriri nigetha riu mundu agibinge ibuku ria Mathayo ibuku ria Mathayo riandikitwo ati ni Mathayo na Mathayo eteirwo chapter 10 ni hokeire chapter 10 ni hoka ati akora etirwo kana okora riri mundu etirwo chapter ya kaigana ona chapter 10 ni haria maratumwo wakora riri ndetirwo chapter haria mbere mundu maria ma mbere muno wamenyire maihuririo atia oko ni Mathayo yani Mathayo no andike uretirwo yani atanetwo uria gwathiete ndangiandika na mandikitwo na thiini wa Mathayo ati kwa mujibu wa Mathayo taweri uke wandike history yakwa riria tutoyaine ndigona nyita hena maundu mareka atia afu gakora riri he Bible itagwo Red Bible ndiuga ni umiwi ni uri wakwa nayo ni uri wanyonia yani riri Ngatho cia mwanya murori wa tafarira ya Saimo K niguthi na mbere na kurwa tafarira no jitagwo Fred Kahura ni ndirathi na mbere na gukuririkania project ito jero muno kore mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia ya 50 by 100 gwira tiriri ati mugundo uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mafataro mangi o mothe uikorwo gifatara nemu kwina
kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugunda uyu kwina andu marare mathini wa mugunda-ini uyu na ngwire ati mugunda no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwikana guo nginya kindu gitu speculation kuga atiriri ati no ugure uwetererie hindi ya thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo ukiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku ni kiri wiyathi gukira kindu kianyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwagi kioro tukwenja ku we wambatie ngorofa no ria ba kwambata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu ko kana mwari wanyu kwari ukwira kethengi nderasa kiria no nderasa nigetha kethengi ngathi nigetha wendu ka guikuruka koguo ugakora andu ingi muno ni mekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kiria matigirwo kiria uri kina thina ya gutua matua uria mundu agikana kindu kiu no kindu kiria giaku murori nguririkane atiri ati kindu kiu ni kiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenyaga atiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa Simo K ukoro ukiranire hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno igi hathini wa screen ni yaku ujaririe atiri jagurira kia kimwe cia igiri cia ithatu cia inya kure muguri wa cash ni 230 na twina mubango wa o kahora niamu muguri wa kahora ni 250 ukariha ngirigana icio ingi ukareke kwa ihinda ria mieri 3 tareke ngune a very good payment plan wauta ngirigana ri koguo watigaria ngirigana rimwe ria 50 koguo o mweri ni ciringi 25 o muthenya ni ciringi 900 murori wa Simo K muigithia we uri hau we uraigo ni uhatikitwo weterire kindu aniri hamwe nani unjire Fred Kahura jagurira tufuro tuigana oya tuigana jagurira twiri na thutho horo kana gathuro mundu ko horo cio wothe ni kindu gitagwo title deed niko tuga kwa Golden Dreams atiri ati title deed is our DNA warike kugura ri utari ruwa biru hore thiko 90 sikire kwinikiria tugoto kunegeria title deed ya kia kiugia kuthira mbere kurorera tafari ya Simo K na kuma ngoroni yakwa gitina ni ngwendete na wi wa mwanya thina mbere kurora thina wa tafari ya Simo K Red Bible ni Bible ho ikoragwo atiriri yandikitwo kuria Jesu aragia ni ready na kuria gutaurite gutaurite na kuria gwa gutaura ni buraki digaro nyita kundu kuingi gwa kwa buraki ni gwa kuongererwo atendu matauke mafuku ma meke thogo yothe yekiro hinde mafuku mahithitwo biblia hithitwo ona by the way kumira nguria hau yokire ugo no turaragia hau na ambassador na actually ni ngumu host murieri tukoro twina show imwe tondu ambassador ajiraga na ndiraki mugweta tone ni murata wako no gote mundu tondu ene mitambo-ini iriku yani video-ini ona video yake iho ona mundu angenda gucoka thutha no amione na ni tukiaragia gukona no maturagetha we njiraga ndarumagirira watho ndari watho-ini haya ndikwenda comment undu tha ici ajira ndari watho-ini riu ni tukugia na show yaku nake ni digiuma ni digiuma kitumite ukoro we digiuma nake niki atari watho-ini tondu ndona andu makiuga Simo he handu ratu contradict kidogo riu ndikwenda akoro na contradiction iyo nima ni arajirire Bible ni akorirwo tampitwo nayo ni tampitwo nayo kundu kuingi muno kundu kuingi muno na igakorwo riu ingine ekagia anja igiri taru gitagiku kia Judas agiakauga ni wagurire mugunda mugunda-ini ucio akigona mundu agiturika nda kungi kauga ni aikirie mbia icio kigongona-ini aya ni hekaru gicinyuguta athenjeri ngai kugura kiria riu agithia kiita yani uguo digaro nyita niguo no riu ri maundu macio mothe no matukite gufuata atia ni getha nikio tugutuma tuke twarie na bado ni turoraga na orathi mundu ngigwa mundu rakwira ati hinga Old Testament arenda gukuhingica tondu niyo heaga ngina mundu mwerekera wa new otogo tuga atiriri Musa iki Old Testament kana New Testament ona ndauga ati ndahuraga Old Testament
ti uguo nĩguo rĩu nĩguo he andũ mahũraga old he andũ mahũraga old no menya atĩrĩrĩ Musa old na tũrerwo tũtingĩnyita new tũtaoĩ old nĩ wanyita ũrĩa ndĩraigua ĩtiguo ugire Jesu harĩa ũguo atĩ ndũngĩigua Jesu ũtaiguĩte Musa na rĩu atĩrĩrĩ andũ maingĩrĩra ku ho no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu thĩinĩ wa ciathĩ icio Ngai athanĩte athĩte andũ othe rĩu nĩ tarĩa rĩrĩ kwa mũhiano baba wanyu mũciarĩtwo kwanyu mwĩ 50 gwitũ tũtirĩ 50 nĩ kuga ndĩroiga kwa mũhiano baba wanyu akorwo na tuge no akorwo na atumia tha 10 mwĩcigana ta 50 oe andũ amwe kana oe ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ acihe mĩtaratara yake onyite nĩguo Ngai ekire oe amahe mĩtaratara amahe mĩtaratara arute aya angĩ tondũ gũtinda agĩtaga kila mũndũ akĩmwĩraga aheage aheane mĩtaratara rĩu igua genge makiuga atĩrĩrĩ kila mũndũ na Ngai wake kila mũndũ na baba wake no akĩrĩ arĩa maheo atakĩrĩ inyuĩ maheo na mero mũbundithia yangĩ othe manyite ũhoro ũrĩkũ rĩu argument ma pagani moka majagie kuga maune mao no Ngai nĩ harĩa tangĩokire taru kwa mũhiano kũngĩũka he kĩndũ Ngai arenda Kenya nwanyita he kĩndũ Ngai arenda he ũndũ Ngai arenda wĩkĩke Kenya ũka era kila mũndũ kana nĩ andũ amwe kwĩra mere agĩrĩ kwĩra ona nĩ kwa kwĩra mũndũ ũmwe no ere mũndũ ũmwe na ngĩoka nje kwĩra karĩa wĩragwo nĩ twĩrwo na ithuĩ nĩ Ngai nona rĩu nĩ tondũ hagĩte argument hĩndĩ ya Musa atĩ karĩa wĩragwo nwanyita ndekwĩra andũ othe ekuoya rũrĩrĩ rũmwe select na kiugaga rwakwa gwĩthurĩra Ngai oire rũrĩrĩ rũu akĩrũthura arũhe mĩtaratara yake nĩgetha mabundithia yangĩ ithuĩ angĩ twĩrutithua angĩ andũ aya angĩ merute kuma kũrĩ ithuĩ nĩ ta rĩrĩ tarĩu niĩ aciari akwa nĩ matiakĩhurũkire nĩ tarĩu mawatho marĩa baba atigĩte aiga gwitũ rĩ tuge kondi arĩ mũnene rĩ ndoka no nginya ngamarũmĩrĩra nĩ tondũ ũkũja kuga atĩ nĩ acio merirwo rĩu nĩ argument andũ mareha argument ngakĩrehe na nĩ ngakĩenda argument to ngamĩenda mũno angĩkorwo nĩ ũkuga atĩ maũndũ macio merirwo acio ona Jesu agĩokire kũrĩ o tu na rĩu nĩgetha connect kwĩ Jesu ũrerwo connect harĩa nĩgetha umĩrĩre kwĩ Jesu no nyita gũtirĩ njĩra expressway ya connect kwĩ Jesu njĩra ĩrĩa ya connect kwĩ Jesu nĩ ũgere he Musa ndikona nyita thĩ harĩa ũrĩ no rĩu andũ aingĩ Illuminati mabundithagia connect kwĩ Jesu direct ndikona nyita koguo atĩrĩrĩ mĩkora nĩ mĩingĩ yani mĩkebe nĩ mĩingĩ gũikombe arakĩhũthĩra ciugo nditũ atĩa mũthuri mĩkebe nĩ mĩingĩ gũikombe kũria kĩũria kĩngĩ yani ahunjia mĩkora nĩ ingĩ gũkĩra arĩa marahunjia ma nĩkĩ angĩkorwo expressway to Jesus nĩ Illuminati ni atĩa Jesu uga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ yani mwambe mũigue Musa nĩguo mũcoke mũjigue koguo expressway to Jesus is demonic expressway to Jesus no nginya wambe ũigue Musa na ndenda tũthome maandĩko ta mana Jesu augire ũguo rĩu tũtiathoma rĩa mbere na he kiugo rĩo kwendaga kũũria igĩrĩra rĩngĩ mathaa Johana 6:45 nduikange Johana 6:44 express ndenda kuprove atĩrĩrĩ expressway to Jesus is demonic Johana 6 44 tũthiĩ 44 to Jesus as a lamp 44 ngegwire Saimo muto wako wina maundu maingi no no ugo ndaongerera nĩ ciũria ndaigua papa ndaigua ciũkĩte papa ndariu ndekira ndarikia wega gũthiĩ kwĩ Jesu etaga tũrũme express utagerete he Musa nĩ demonic na nĩyo injiri ya kanitha injiri ya kanitha nĩyo ĩyo no nginya wambe ũgerere he Musa nĩguo mũtaratara wa Ngai no injiri ĩrĩa yathondekirwo nĩ ndini nĩ kũigua Jesu utaiguĩte Musa no nginya wambe ũgerere he Musa no nginya ũbuate maũndũ marĩa Musa no nginya wambe igue maathani ngoria atĩrĩrĩ wambaga
wambaga kuma kioro kana withamba ukiuma kioro kana ugithie ngiuma riu injiri ya kanitha ibundithagia andu wambe withambe nigetha uthie coke wathi ndugethambe ĩni ndigina giko muno nĩ kuga atĩa hanania naki Jesu nĩ maĩ kana Jesu nĩ thakame ya gũthambia Musa nĩ gũkwĩra uma ndisawa nĩ nyita wega ugo no nginya wambe uge Musa nĩ ũrakũhe mũgate wa kũrĩa ũrĩguo nĩguo Jesu hasa no rĩu mũtarĩria wa mũgate nĩ Musa Jesu nĩwe mũgate ũnyite wega no mũtarĩria wa mũgate no Musa nĩ Musa ndugeke na nĩkĩo wire atĩrĩrĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkirio kiuma igũrũ nĩ watho ndigora nyita koguo ũtarĩ thĩinĩ wa watho kana yani ũtambĩte ũkamenya watho ndũngĩthamba wambaga nyambe ngũkinyũkie angĩkorwo Simon nĩngũrangĩte ũguo kũgũrũ batiĩ kwamba gũkinyũkia nĩguo ngwĩre sorry no ti ngwĩre sorry ngũkinyangĩte thaa ici ũguo injiri ya kanitha nĩ kwĩra mũndũ sorry ũmũkinyangĩte ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru nĩguo ndauga atĩrĩrĩ expressway to Jesus is demonic gĩthũngũ nĩ ndĩrũmaga rũrĩmĩ kidogo ake Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera tigai gũtetanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa we wandekirie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwĩ Jesu egatũrũme atambĩte kũgucĩrĩrio nĩ Ngai nyita wega ũragucĩrio nĩ Ngai atĩa ũrathondekwo nĩ Ngai atĩa nĩgetha qualify gũthiĩ kwĩ Jesu 45 verse 45 tuthi na mbere nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii nao othe makarutwo ũhoro nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai mũndũ o wothe wĩiguĩrĩire ũhoro gwĩ ithe witũ agakĩruta rĩ ucio nĩokaga kũrĩ niĩ koguo kũringana na Jesu ũrabatara kwamba kũrutwo nĩ Ngai nĩgetha ũthiĩ kwĩ Jesu nĩ niĩ ndoiga kana nĩ kuga direct nĩwe wauga egatũrũme ndagĩrĩki gĩtũma njuge egatũrũme nĩ tondũ Johana 14 ararũgama ũhoro gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwĩ Ngai atarĩ na ũhoro koguo ũkamba gũbundithia atĩrĩrĩ nĩgetha ningĩ Ngai ũcio akũigue ũrabatara mũtwarane no ũrabatara gũkorwo na ũhoro nĩgetha mũtwarane na Ngai hau nĩ ũhoro ĩramaanica tondũ Jesu arũgamaga egatũrũme na akarũgama ũhoro wa Ngai arũgama maũndũ maigana merĩ ũhoro wa Ngai na egatũrũme nĩguo nĩ wanyita rĩu rĩu koguo Johana 14 ĩrarũgamĩrĩra egatũrũme kiugo nayo Johana 3 ararũgama egatũrũme gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwĩ Jesu egatũrũme kuoherwo mehia atambĩte kũrutwo nĩ Ngai no ũngĩigua mũndũ arathiĩ kwĩ Jesu akĩoherwo mehia na ndambĩte gũtiga mehia mũndũ ũcio nĩ wa Saitani gatagatĩ nayo nĩ injiri ya Illuminati Johana 14:1 14:1 rĩuga atĩrĩrĩ mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai ndoria atĩrĩrĩ Saimo nĩndoni andũ marageria gũtaũra mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai andũ acio nĩ mehokete kana nĩ makehoka kana marerwo mehoke nĩ mehokete Ngai koguo Jesu ararĩria andũ arĩkũ arĩa mehokete Ngai koguo andĩko rĩrĩ nĩrĩanyitana na rĩrĩ atĩ ũrabatara gũkorwo ũrutĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũthiĩ he Jesu na hakarĩkia kwa na niĩ mwĩhoke namba 2 no nĩ Jesu namba 1 kwĩhoka no nĩ Ngai namba 2 Jesu koguo nĩkĩo ũrauga atĩrĩrĩ wambe ũrutwo nĩ Ngai nĩgetha ũigue Jesu rĩu nĩ rĩandĩko rĩngĩ koguo andũ arĩa mehokete Ngai nĩo mengĩhota kwĩhoka Jesu koguo mũndũ wothe ũngiuga atĩ twĩhoke Jesu atambĩte kũruta andũ Ngai nĩ mũitũ nĩ Saitani ona angĩtwo apostle kana etwo bishop na no njongerere ona angĩtwo ambassador hena thĩna hatirĩ na thĩna ndikongerere thikĩrĩria Johana 17:3 Johana 17:3 naguo muoyo wa tene na tene
nĩ atĩrĩ nigetha Saimo ũgie muoyo wa tene na tene ũrabatara gwĩka atĩa nĩ mũkũmenya we Ngai Wee. ũrĩa ũmwe thoma wega nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma atĩrĩrĩ nigetha wone muoyo number 1 ũrabatara gwĩka atĩa kũmenya Ngai ũrĩa wa ma na mamenye ũrĩa warekirie na nĩwe Jesu Kristo ũrabatara yani muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Jesu na Ngai wambe ũmenye Ngai alafu menye ũũ ciugo icio tũrathoma ndigwĩciria nĩ ciũndi na nĩ Jesu ũroiga we mwenyewe kũmenya muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai na Jesu Simon nĩ ũrenda ũrĩa moĩ Jesu nĩ muoyo andũ arĩa marariraĩ na Jesu cia muoyo ũrabatara ũriraĩ na Ngai na Jesu akĩrĩ muoyo wa tene na tene kiugo ũguo nĩkĩ tũrenda gũcenga nĩkĩ tũrenda gũchunja ũrĩa Jesu aroiga tukuga nĩ tũramũrũmĩrĩra Jesu arenda ũriraĩ na igana mbere Ngai tu we rĩandĩko rĩu ti exactly rĩu Johana 14 atĩ nĩ mwĩhokete Ngai ti kũmenya Ngai na niĩ mwĩhoke ti we tu kila handũ arokana bacigana ũmũmenye yani ũmenye Ngai na ũmũmenye maũndũ maigana maũndũ merĩ nĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũmwe na njĩra nguhĩ Old Testament nĩ njiganu no nginya ũkorwo wĩna na New Testament nĩ njiganu tarungoria atĩrĩrĩ Jesu nĩ oka na nja gũbundithia andũ oka kwĩ ũmenye atĩrĩrĩ Jesu oka kwanjia nĩwe wanjĩtie New Testament Jesu ararĩria andũ arĩkũ ũrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ oka gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩrĩtwo arera andũ arĩkũ arĩa meritwo kana arĩa matarĩ merwo arĩa meritwo na rĩu we ũramũthikĩrĩria ũteritwo nũ ũrakwĩra yani ũroya maũndũ macio ũrathikĩrĩria wĩtaũ Jesu arauga wega atĩrĩrĩ nĩ moiguĩte atĩ mũndũ ũtaiguĩte aratarwo ha ngũria kĩũria kĩhũthũ biũ ũmenye andũ nĩ twathakire Jesu atũhonokagia kuma kwĩ tondũ Jesu ti mũhonokia Jesu nĩ mũhonokia nĩguo atũhonokagia kuma kwĩ kuma gwĩ Shaitani tondũ nĩ moko-inĩ ma Shaitani na njĩra tũtiarĩ na nĩkĩ atũhonokagia kuma kwĩ Jesu ti mũhonokia atũhonokirie andũ reke mwĩrorerie yũrie ũbatiĩ we wahonokirio nĩ Jesu kuma kũ tondũ rĩu mĩkora kuma mehia-inĩ nĩ ta mĩkora ĩbundithagia andũ atĩrĩrĩ Jesu atũhonokirie kuma kwĩ Ngai tondũ rĩrĩ Ngai akĩrĩ waugĩte ndũgatharie na ukauga mũndũ ndĩ free kuma Jesu oka koguo Jesu atũhonokirie kuma kwĩ kũrĩa uga ndũgatharie kũrĩa uga ndũkaiye kũrĩa uga ndũkahenanie Jesu atũhonokirie kuma kũrĩ we ĩyo nĩ mĩkora Jesu thikĩrĩria Jesu atũhonokagia kuma mehia-inĩ na mehia nĩkĩ gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai aregete direct ibuku marũa ma Johana thoma marũa ma Johana marũa ma Johana wa mbere 4:3 tarotha manyenya 3 tũreka nĩguo kana nĩ 3:4 marũa ma Johana marũa ini akĩrĩmo maya ndĩthiĩ na kũrĩa mbere mũico biũ hakuhĩ na kũgurĩrio marũa itimo maya aca ĩyo nĩ injiri wa Johana imwe wa mbere no ũthome 4 chapter 4 verse 3 chapter 4 nĩ 3 verse 4 tathoma chapter 4 verse 3 naguo roho wa aca nĩ verse kĩrĩa chapter 3 verse 4 uga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho atĩ kũhia nĩkĩ kũrega watho ndũthore rĩkia rĩandĩko rĩu kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho tũrathoma andũ ĩyo nĩ Old Testament nĩyo kũhia nĩkĩ mehia nĩkĩ kũrega watho rĩu angĩkorwo atĩrĩrĩ kũrega watho no uge ndũrĩ watho-inĩ namba 2 no ũkorwo ndũrabuata na rĩu kĩremire nene mũno nĩ kuga ndũrĩ watho-inĩ tondũ ona ndũngĩiguithĩka ona ndũrĩ rĩndĩ tarũ niĩ nĩ hĩtagia na ũguo nĩ kuga ndĩ watho-inĩ koguo no njĩtĩkĩre kũrekebicwo ũngĩnjĩra hana nĩ ũrahĩta nĩ ngũigua tondũ ndĩ watho-inĩ
no mundu urauga ndari watho-ini ndangĩtĩkĩra kũrekebicwo tondũ ndari watho-ini niwe wĩyathaga niwe mwĩyathi na mundu mwĩyathi ni wa Saitani na Illuminati niki nguria tiriri gitumi gia meto Freemasons metagwo Freemasons ni undu nio matuaga andu huru makwiraga ati ni wa Gen Z huru nio yani maguthondekaga ati utige gukorwo wi ngombo Ndondiriga yani makwiraga atiriri we nduri ngombo we nduri ngombo ikara wi free ukoma watho-ini wa Ngai nikio metagwo Freemason nio meyathaga na nikio aini akuo wonaga muhe muini wina na iburi anyitete kaburi ni kuga niwe mwiyathi umuthi uyu gukorwo wina self faith no ndu mona gukorwo wina kaburi kau mundu rugaga nie kuringana na witikio wakwa mundu ucio no ndu mona ucio winaga anyitete kaburi ko mundu othe ugaga ati kuringana na witikio utiri mundu wina unyita anyitete kaburi okire andu ingi mainite uguo ndero riu uyu auga na akauga Adama ya Brera Rihanna ni kuga ni mwiyathi wocoka kuigua mundu bado wikanitha arauga ati kuringana na witikio wakwa ko bado nake no mwiyathi no nyita ni njira ingi urahuthira ndikaro nyita andu cio magakorwo me kindu giki me kindu kimwe uguo rurenda kuga hunjia aria mahunjagia injiri yo ni ya Freemason injiri yako kuhura watho ni Freemason ni ya Saitani tondu ritwa ria Saitani ria turiga kwika video ya namba tondu ndoni andu matianyitira hau namba ritwa ria nyamu ni Saimo ingikwira ni ingikwira ati ni ndirathukirio ritwa kana mundu angiguthukiria ritwa atia iguthi kwambia kuheana ndeto njuru ciakwa ritwa Saimo rirari menire Saimo kana ni rithogothe riu andu moyaga atiriri guthukirio ritwa tari kwandika ritwa handu Saimo ugatarura kana ugathigitha ti uguo guthukirio ritwa ni kuga maundu makwigie matarimo uganyita ritwa ria Saitani ni muregi watho na mbemwe tiga ritwa riri tondu ngikuria ritwa ria Saitani ni riku kwanja kuga ni ngoma kana ni Saitani kanu ti uguo ritwa riaku wi mundu wa mohoro uganyita riu ni ritwa riki tiri mundu anje kuga atiri ucio Saimo akoragwo atia ona korwo ki uguo ati ona interview ekaga ate ta muguruki akoragwo ona hende ingi erika gukorwo ati video ini na ni araria ndirigua ya gitanuke hete ari na gibigiji kanua uguo kunugo na tiguo ndio tiguo kunugo guthukirio ki no ritwa Saimo riramari rimeini atia koguo ritwa ria Saitani number 1 ni muregi watho koguo mundu wothe uregete watho ena ritwa ria Saitani niguo na ritwa ria Ngai ni watho koguo mundu wothe wina watho ena ritwa ria Ngai ndigero nyita muregi watho wothe ni wa Saitani yani na mundu macio uguo ni gutwagiriria gutariria andu rĩrĩa guda kwĩrĩrĩrĩga gukwira ngakwira rĩrĩa wothe wona tukiaria haha uguo tugeragia guthondeka maundu ma mothe watho wa kiugo kia Ngai gicoke kirumirirwo na njira ciiko gutire undu ungi video ciothe tuthondekaga ni gucokia ni kugeria kwerethera na njira ĩno watho wa Ngai ucoke na no nginya werethere worire atia na andu ma acceptire atia niwe hera nanyita ni tondu nginya kwina uhunjia ta imagine ta rugo ria tiriri Saimo mundu ni etikie ta rugo wega mundu ni etikie uria kila mundu na witikio wake niguo atiriri ngurie ngui ino ni muhunjia ndiroria tiwe na wakimita ngui niki ni ndo ariri ni he gitumi ndio kenda kwerethera atiriri ngurie atiriri njike njurie atiriri ngui ino urahunjia niki na ni ndikire na witikio wakwa ukingo riu angikorwo mundu ikare na witikio wake kota gwitikitie nigetha gukorwo kuhunjiria tondu riu ajagia argument iyo mundu araja argument iyo wona hoto akaja kuga mundu ikare ki taru kwa muhiano muko discussaga uhoro wigie ukurino ukigwithia mundu ne ukite kuigwithia urite kiremba wa muhota aje kuga mundu ikare uria yoi ekoragia niki ukite niki gitumi ukite niki ukite gukwira ki na ngure tiriri angikorwo gutiri watho niki tungihunjia niki kiugo mundu angihunjia no hunjia ta cia Ngai ati uhunjia ta ati igwe teni hunjia ta cia atia yani yetiriri ta cia Ngai ta cia ti gwitwara tondu kindu kiria gibatie kuhunjio
ithe to mitaratara ego tuhunjio undu uri andu matoi mamenye na riu atiriri angikorwo undu riu gutiri undu urafatara njike gutiri undu ndirafatarania njike mbere ya Ngai ndirafatara kihunjio taru angikorwo atiriri taru he andu mauga atiriri mawatho mandikitwo no kanirira mawatho mandikitwo kihengere-ini kia ngoro uragioka kuhunjia ki basi matikiandikitwo ni mandikirwo kihengere-ini kia ngoro watho acio ni ahuria watho nigo moigaga ni mandikirwo kihengere-ini no me atiriri ngori atiriri he mundu ndoririe atiriri mawatho maria mandi ni Jeremia 31 Jeremia 31 mawatho maria mari mandikwo kihengere-ini kia ngoro mari magi kana mari o maria na ruwe mandikitwo mayo rauga mandikitwo maku matihana-ini ni uratharia ni ukanyita mandikitwo oiga ni mandike no maria mandike no mari tathoma Ezekieli 36 rauga atiriri 36 koja 26 rauga atiriri ona ningi ni ngamuhe ngoro ingi njeru ona ndimwikire roho ungi mweru thiini wanyu na ndimwehererie ngoro iria nyumu ta iga imume miri-ini yanyu njoke ndimuhe ngoro ingi njororo ta nyama ngithie na mbere ni gwikira ngamwikira roho wakwa thiini wanyu koguo Ngai giki haha ni haria Ngai arathaga ni akarehe roho thiini wanyu ndume murumagirire irira cia watho wakwa atiriri roho ari oke niguo ki turumagirire irira cia watho wa Ngai ngori atiriri Saimo mundu utarumagirira watho ni ari roho ndari kuringana na ndiko riu mundu utarumagirira watho ni wau ucio ndakiri na roho ndakirumagirira ni angikorwo ena ni kwirumirira bado ni hega ni angikorwo ena roho no wau agikorwo ena roho na ndararumirira watho ucio ekuriu ucio na tiwe ni eko ni wa saitani okay ni ndauga makafu ni ndauga tukafe alafu riri andu manyite wega tutiraria ino story andu mangimenya Saimo ria tuikara haha uguo thi ni tuhingaga mihango mingi muno tuhingaga mihango mingi muno na ngianga makwa makunene uguo andu mangimenya ndikitwo marehagira mundu agikara thi agucie gati maundu maya makanjia kumetha motwiraga atia moragie ati tatuerethere taru reke ngwire ni undu ritirari tuyuka guthondeka henda twari Sahara tuikara twethondeka video andu ni marigagwo ni kiuko na merorero uguo kiugo thaici uguo reke ngikubire hende ndaumaga njoro utuku ndirakura kuria tha kindu tha 4 ndawe tha 4 uguo ndirakura ndiroka riu na ndirajauka na guku nigetha tukinjuke guku nigetha twarie uhoro uyu ndiacokirie message ngira ndirakinya we ndacokirie message na WhatsApp ngira ndirakinya ndacokirie ciuria ngira ndirakinya guku ndiracokirie uguo kuina moguo kwandika ngituma voice note ni mundu tuma voice note nundu wa inegene ria kana mundu kindu riu ni ndungerethera mundu andu marigo niki uroiga ngarini riu urabida ngina kundu kuki kwandika kuthi kuroro ndoni niyo gitaru we ndigora nyita tondu ndu me interested no horo riu ni maja kunyita riu imagine tirire ni magikora ni mundu ni athia gwakorwo riu he mundu ananuma undu angejuria kiuria thaici uguo ndimwire orie na kou orie maitho make ndikauge awaje uguo orie maitho make maitho make kire undu umwe nacio atiriri nguria atiriri na ni ngugite ni gukuria kiuria giki kuratuika ati uthamaki uyu wiku urathira mweri wena na wehe hindi uraritio horo wa muthamaki wa thayo nima muthamaki wa niguo he mundu wa kwandikire atiriri hindi iyo video twandikire twandikite yani he video twiriga gwikana he mundu agakwandikira atiri comment-ini Saimo koto ikayo wewe waku ati ukirihiri tweragwo tene heri tweragwo atiri tene atiriri he muthamaki agathamaka miaka 2 na nuthu he mundu wa kwandikire uguo thini wa comment ngimeyona tini ndandikire na ndimu twakiragwo uguo ni acucu he muthamaki no ni ugakorwo wa mwisho muthamaki wa thayo wihande tondu acucu ni moy timu tuwe tubatie guikara ni woka thayo riu ni meragirwo uru muthamaki uguthamaka miaka 2 na nuthu niguo na mundu ucio ni wandikire ikinyite wega no kuhotekeke uthamaki ungina ndukanine mweri uyu tugicokerera Ngai
nikio kio tuhingaga no riu tu horo wa mwaka uyu kana njuge ndi ndona ta twiratia tu riu tu thaici tu 2025 ati uthamaki uyu kurathira mweri wena mwaka uyu nima nyita ni ndakura atiriri ndakwina nigo ndongerera atiriri nyita wega tungicongerera ngai ona ndongeri na mweri uyu korigana riu atiriri nyita wega nika ndirauga mweri wena uga atia ndauga tungicokerera ngai ona mweri uyu ni munene unyite wega koguo andu nio mohete uthamaki utarige ke ngwire ni njira gukwira ni ithu turagia ruto giko nikio kiragia ruto anona riu no maringi thirikari no menyire no nire niguo ni ma ni ithu turamugia tondu atiriri angikorwo ti ithu turamugia turagikirwo niki koguo atiriri ni ithu turatuma ahurwo tungicokerera ngai tutige na uteti ai mweri ni munene ni riu yake nguri atiriri umuthi ngai arenda kwanda uthamaki wa thayo no umuthi taria atiriri tabe uria atiriri taru ngijuria mwiroreri mundu uyu iho arehera mwikireu tabe uria kiu ngai ndarenda uteti uthie na mbere no we uria atiriri we prepared ati uhoro uyu kana mundu uyu akihera we prepared gwathwo ni ngai nona kiuria kihuthu ka kiuria giti kiuria kiraereweka wetiari kuwa moko-ini ma ngai kana wikarite kana wikarite uguo mucagure mundu ungi andu metiari ati umuthi uyu mundu uyu angiehera ngai niyo gukorwo agithamaka andu matire tiari na niyo mararehe thina andu cio niyo maragia umuthi uyu tungire tiari atiriri ati mundu uyu ehera tugwe moko-ini ma ngai tucokie watho wa ngai utwathe ai mweri ni munene ona ni muthi hwaini he mundu ronira kiuria ta na nikorwo athi umuthi hwaini tungicoka watho tungicoka twitikire wa mbere nyite wega ni he undu no turemwo andu matari kindu kimwe andu matingiota gwathikira watho wothe tugikorwo twi kindu kimwe watho ni muhuthu taki taru ndakuheire hende ndakwiraga ati ungiona mundu winjaga ungika atia nona riu already ni umuonire niguo no riu mundu ucio tangikarire njaga ni ungimuonire koguo he watho wa ndio kana wanyita he watho wa public he watho wa ithuothe riu tunginyitana ithuothe tukorwo twi kindu kimwe mbere ya ngai ni wa yani gukorwo atiriri ati we no urie nyoka ithuothe no turie nyoka we no urie nyoka na no nie ndingiria no ni ukuhinga no na ndingiria riu ndingiria gwaku niguo ndigana nyita koguo ni ukuhinga niguo ni ukuhinga nitangiria no nyita niguo koguo tukorwo twi kindu kimwe mbere ya ngai uthamaki uyu mweri ni munene na kuringana githimi kiria kirathimwo ihenya riria turatenyerio ni mundu uyu speed ya gukaira ngai ni rongerereka koguo nikio guka estimate uhori muthenya wa ukuri nyita wega niki gitumi muthenya wa ukuri wathi ugikinya na niguo tariki 15 Passover the first day of Passover niguo muthenya wa ukuri tariki 15 mweri wena asa mweri wa mbere mweri wa mbere thini wa Biblia riu koguo ndu matikaria ni mweri wena ha ni kalenda ya Biblia mweri wa mbere tariki 15 tugicokerera ngai ngai ndangetekera ihinde muthenya cio wa ukuri uhituke na ndatuhonokie nonyita nikio harerwo tete mweri wena no urie mweri wena urokira ku ni ndirerethera ugo tondu ni ndamenya mitaratara ya watho wena urokira ku ni tondu mweri ucio hende niguo muthenya wa ukuri ugukinya muthenya uria niguo mwaka wa mbere muthenya uria Farao ainukire u anyitire u niguo ucio ni kuri uria Israeli makurirwo ni muthenya ucio na noguo Farao ainukire enyitite mutwe agirwo gakare atia kangai endaga atia muthenya ucio muthenya uria Jesu abirwo niguo ucio noguo nikio ito ni muthenya wa ukuri niguo muthenya uria injiri yandikirwo ya Jesu ni igongona
ituikage ya kuhonokia wa mibuato kana wakira mundu thinjite ongikorwo ari mumaraya utige ngina kundu kana eriririe ukirite mundu thinjite ng'ondu ndiganyita tariki icio 15 mweri wa mbere niguo muthenya ucio niguo kwandikirĩirwo thĩinĩ wa Ngai ati kuma umuthi injiri nĩ ĩrĩhũthĩkaga gũtheria andũ kuma hĩndĩ ĩyo gũcoka na thutha no nginya ũngĩarutire thakame nĩranyita rĩu nĩ mũthenya wa gũkũrwo mũthenya wa ũkũri ũkaga mweri wena na mũthenya ũcio wa ũkũri nĩguo corona yaingĩrire Kenya na thĩinĩ wa gĩathĩ ũgĩkĩrwo lockdown Kenya nĩranyita nĩranyita okay ndari ũhoro wa Kenya ndari ũhoro wa thĩ ndari ũhoro wa Kenya tondũ nĩkuo starting point ya ũhoro wa gũcokerera Ngai kũringana na ũrathi ndiko nĩ rĩu nĩwanyita gĩtũmi kĩa mweri wena nĩ tondũ nĩho mweri tariki 15 mweri wa mbere nĩho iroke ko tũngĩtigera gũcokerera Ngai tũtingĩrũga hau mwanake o no gũthunwo ana no athunwo mbere no rĩu mũkorwo mwĩharĩria atĩrĩrĩ tingania tũrane na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ ona kĩama gĩa gũcagũrithania gĩtigĩthondeke aya iyo nĩ reason ndauga tigĩthondeke koguo na mũngĩamba tarĩu ũrĩa tarĩu nĩ wĩgĩ gatiba ũrĩa nĩ abatiĩ kũhĩtũkio nĩ ũrĩa ũikanga rĩrĩ rĩrokire no nĩ abatiĩ kũhĩtũkio nĩ IEBC no rĩu gwagothanirio ũguo akaingĩra cha wanyita rĩu gũtirĩ kĩ gũtirĩ kĩama gĩa gũthurana gĩtirĩ kuo gĩa kũrũgamĩrĩra ũthurani gĩtirĩ kuo koguo ici ũguo kagĩtua gũtemana ũĩ ona kũngĩikara atĩa tonje cingĩkĩoya ĩni ũikara koguo rĩu ũhoro nĩ gũkorwo wa piki wa gũcoka kwĩ Ngai andũ mamenye Ruto ti mũũru nĩ ihinda rĩũru wanyita nĩ ihinda kĩ nĩ ihinda rĩũru no maũndũ mothe mabatiĩ kũigĩrĩrwo owe mathĩna marĩa mothe ũguo na tondũ nĩwe augĩte kĩgoco mabatiĩ kũigĩrĩrwo no we nĩ ũrakua mathĩna macio rĩu nĩwanyita rĩu harĩa kĩndũ kĩu kĩrokĩra rĩu koguo andũ mamenya atĩrĩrĩ ona mangĩcagũra kamwanake keho gathiaga ũguo gakiugaga atĩ kamwanake keho gathiaga gakiugaga atĩ project ti ndĩku nĩ karehokwo andũ makanjia kuga no makehoke kangĩrĩ andũ gũkĩra Ruto tondũ nĩ ihinda rĩũru ti Ruto mũũru Ruto nĩenda gũthamaka na aconorithie andũ arĩa manauga atĩ ndangĩhota no ndangĩhota tondũ ihinda rĩa ũteti nĩ rĩthire ĩni ta rĩu namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 nĩ ũndũ wa kĩũria no warĩkia namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 alafu tuoka twanjia kũrania haha tũkĩgeithanagia haha ona tũtinaria maũndũ marĩa kĩrĩa tũtinaria topic ĩrĩa ũtũrehete no rĩu ona he mũndũ ndona comment haha na nĩ gũkwĩrĩra ũguo haha mĩtambo-inĩ na ũthikĩrĩrie wega Rucio na waga gũthikĩrĩrio na niĩ ũmenye rĩu nĩ ngwĩka atĩ nĩ nguoya ikinya rĩa watho haya he mũndũ wakwĩra atĩrĩrĩ I'm looking for his live shows everywhere please stay in one place ugo wikare gũkũ nĩguo ĩno haha teach continue teaching I started with him when he was looking small young man with great wisdom nĩguo tũkahota gũbuatithania the young man where maũndũ marĩkũ ĩno haha amen ĩno nĩguo tũkahota tarĩu nona gũkũ nĩtũrahota kũrũmanĩrĩria topic ici wega I started rĩu tuoka hĩndĩ ĩngĩ nĩtũkamenya harĩa tũkambĩrĩria ũguo rĩu nĩndakuoya wĩta kĩrĩa wĩta mũtangathi wa gũkũ ingĩgakuona video-inĩ ĩngĩ nĩngoya ikinya rĩa watho rehe fomu hau acaine nĩguo nĩtwarĩkia God bless you so much thank you by the way nĩwaragia arabu unyite wega nĩ mũtwe yani ndĩ soba kidogo ati no nyone ndathondeka video ati rĩu njĩkĩre video gwakwa ati uge ati ndendereithie no ndendereithio ya kũu ya gwakwa nĩ ndanyita sorry ndanyita ndendereithia kĩ iyo tondũ hecio tuge no akorwo hena kĩũria mũkũrĩa kwa maneo kĩhonia nĩguo yaitagwo maneo kĩhonia Rucio Mwangi
Nonyita. Hena riri, hena kiuria pending. Kirorerio ku. I'm getting you now. Ndakunyita. Tete riri. Ate taru andu guku maroria ati angaki. Thie ngacokie. Kiu ni giaku. Ninyu ni amaroria. Unataki kana mundu ona kana ni ajui kana ni aranyona kundu kungi. Ingithie ate gucokia kundu kungi. Ndungithie. Nima. Thank you. Thank you muno. Ya kurathime muno. Ni ugi ucio ukaga naguo uko no karia maundu mega. God bless you so much. Na ngai amurathime mugie na mahinda mega na twaranagia na inyui mahinda-ini memo. Na ni muona mwetikira gwathika. Muona mwetikira gwathika. Asante sana. Thank you. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagika ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment de 230 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727004455 kana 0743422222 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.